Manyani thini wa kaunti ya Taita Taveta na une thutha wa monanio maũthundũri ũtiganĩte ma mbeũ njĩthĩ na thutha wa kwamba gũtongoria mũcemanio wa ndundu ya minister ũrĩa ũkũharĩrĩirio o mwena ũcio. After watching and listening to certain individuals speaking out of total ignorance, and I'm sorry to say that must also include some members of the Fourth Estate, and to hear them talk about, I don't know, Germans coming to do Huduma number. I don't know which contracts being signed for I don't know how many billions. So I decided it's important I bring you so that you can meet the Germans. These are the Germans that so you can meet them in person and ask them all the questions that you have. Because it is these brilliant young men and women who just with a little bit of financial support and using their ingenuity have helped us to develop a platform that allowed us to do our census and deliver the results of a census in record time until we have countries from all over Africa, including Europe, wanting to know how did you manage to develop that system. These are the Germans that did that work. When we had work done to develop Huduma number and create a platform where we could completely digitize service provision to Kenyans, these are the people who have done that work. Aya ucio nĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta agĩcokia ciũria imwe nyingĩ cikoretwo cikĩũranio ciĩgiĩ ũheani wa kandarathi ya nĩ amekũheana Huduma number. Thiĩ na mbere. Thirikari nĩ ĩhotorete harĩ kũhũthĩra njĩra iria ciothe cikũhotekeka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrugi na wendia wa njohi cia ibango na wahuka kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Chania. Kamishina wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũĩkaine ta Wilson Nyawanga nĩwe ũheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ arĩa mararuta wĩra ũyũ moete mweke wa gũkorwo atĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩroretie wĩrutĩri mũnene harĩ haro ya kũhukia kĩng'ũki gĩa COVID-19 na nĩkĩo makoretwo makĩoya mweke ũcio kũruga njohi ici. Mũthoni wa Gĩtaũ na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o-inĩ ya gũtabania mũngũrũrio mũhiũ wa kũhukia ũrugi na wendia wa njohi cia ibango rũĩ-inĩ rwa Chania mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, nĩkuo thirikari kũgerera kamishina a kaunti ici cierĩ maheanĩte mũkana mũhiũ makiuga magũtigĩrĩra mũtugo ũyũ nĩ wahuka kaimana. Mũtugo ũyũ wĩrĩkanĩte gũcokerera na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena ũyũ thutha wa gũkorwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thirikari ĩkoretwo ĩrorereirie wĩrutĩri wayo mũnene harĩ haro ya kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 na ũguo arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩyo makĩoya mweke wa ithenya rĩu. I want to appeal to those people wale wanafanya hii biashara wasalende, kwa sababu sisi hatutachoka, tutahakikisha wametoka hiyo area na wananchi wapate nafasi ya kufanya kazi ya maendeleo katika hii area. Uthuthuria wa rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kada wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ 100 kĩa mũingĩ nĩ kĩũrĩire ũnyui-inĩ wa njohi hatarĩ kĩharĩro na ũigĩrĩrĩki. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa nakada gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Victor Okemwa akiuga hena bata mũnene bara ya kũhũrana na njohi icio yũmbanĩrwo amu nginya ciana nini nĩ ta ihĩtĩtwo nĩ mũtugo ũcio. Kwa kufanya kazi na nakada, shirika la nakada ambaye ndio naangalia maneno ya hivi vinywaji wametusaidia sisi katika kupata teknolojia in terms of these drones. Kuangalia tumeshaangalia. Ningĩ Okemwa aracakaya atĩ gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ 100 kĩa arutwo a cukuru cia mũthingi na gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ 100 kĩa arutwo a cukuru cia secondary gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mambĩrĩirie kũgucia bangi, ũyũ ũkĩgwetwo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene. Surveys nyingi tumefanya mashule ambayo inaonyesha kwamba tuna shida ya madawa katika mashule zetu, na tumeanza kuwa na mpango kamili. Moja wao inaitwa life skills ambao ni ya kuhamasisha vijana wale wako standard from 5 to 7 juu ya madhara ya madawa haya ambayo yako kwa mashule.
Hindi ya mungururi ucio uria urathire na mbere Matuura-ini ma kigio gicigo-ini gia Gatanga, njohi iria iranyitirwo ni iraitirwo yothe. Na hii ndio kazi nashukuru wa maofficers wale wamefanya, kwa sababu wengine wanaingia kwa machi ndani kushika hii vitu si kazi rahisi. Mto ni handu-ini ha Kameme TV kuma gicigo-ini gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau. Mbeũ njĩthĩ mũno makĩria nĩ matige kũhũthĩra nyamũ ici, ririkane hatirĩ bata wa ũhũthĩre kĩndũ kerira matukũ megũka. Tũmarĩke riboti ĩrĩa itũ ya o mũthenya. Aikari a kaunti ya Naikuru rĩu nĩ moretio gũkorwo magĩikara marĩ maitho mũno makĩria gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũrigĩrĩria homa ya COVID-19. Ũũ nĩ thutha wa kaunti ĩno ya Naikuru gũkorwo ĩkĩandĩkithia namba nene ya arwaru thĩinĩ wa ica ikuhĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo rĩu ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene thikũ nini hĩtũku, na mũthenya wa ũmũthĩ andũ 437 nĩo mekĩrirwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ, arĩa nĩ gatagatĩ ga ithimi 4,311 arĩa mathimĩtwo gwa kahinda ka mathaa 24. Kuri na haho ya gutherema kwa homa ya corona kaunti-ini ya Naikuru, murimu uyu riu ukierekana gutamba na gicunji kia 37.3 harĩ igana, na harĩ ithimi 300 iria iratabanirio muthenya wa ira, andu 112 nio marekerirwo mukonde gukorwo na murimu uyu. Andũ 32 makomete thibitari itiganite kaunti-inĩ no, 17 marĩ macini-inĩ cia kũmateithĩrĩria kũhuhia. Gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui akiuga wa kumakania ni maumĩrĩra ma ithimi iria irathiĩ na mbere. Hata sehemu ambako tulidhani hakuna ugonjwa kama Subukia na kwingine, out of a sample of about 100 tunakuta 10 tayari wako na hiyo ugonjwa. Kuongerereka kwa namba ĩno gũkĩrĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ mũingĩ gũkorwo tegũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ aregitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Tangu rais atoe masharti na kufungua nchi, watu wanaweza katembea kila mahali. Kuna wale ambao sasa inaonekana wamerudi back to normal. Honge cia ugitiri mwena uyu na makiria gicigo-ini kia Naikuru ya irathiro ni ciambikite mugururio wa gutigirira ati mawatho maya ni marathingatithio. Munini wa county commissioner wa gicigo giki Eric Wanyonyi agitongoria mihang'o ino. Ipata wale ambao hawezi kufuata maagizo ambayo imewekwa, tutawachukulia hatua, ikiwemo kwamba pengine hata wengine watakuwa arrested. Kuringana na Wanyonyi, mugururio uyu ugukorwo githii na mbere kwa ihinda ria thikũ 90 ukirongoreria matura maria marerikana gukorwo matororoketie hari kwaga guthingata mawatho maya. Tumeanzia sasa ni CBD ambayo ndiyo imekuwa mbaya zaidi. Ziko sehemu zingine kama Parnapas, sehemu nyingine inaitwa Pipeline, section 58, White House. Hizo ni baadhi ambayo areas ambayo tumeona ziko mbaya sana. Maya mokite oriri namba ya arwaru guku bũrũri-inĩ yongererekete nginyagia andũ 43,580 thutha wa andũ angĩ 437 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Aya arĩ gatagatĩ ka andũ 4,311 arĩa mathimĩtwo ihinda-inĩ o ta rĩu na gũkinyeria ithimi 611,555 iria itafanĩtio kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 8 nĩ makuĩte na gũkinyithia ithabu rĩa hamwe rĩa arĩa makuĩte andũ 813. Rĩrĩ andũ 140 marekereirio gũcoka mũciĩ thutha wa kũhona. Ithabu rĩa hamwe rĩa arĩa mahonete nginyagia rĩu arĩ andũ 31,648. Hamwe na kaunti iria itongoretie ithabu-inĩ rĩa ũmũthĩ nĩ Nairobi na andũ 136, Nakuru 66, Kilifi 29, Kisumu 26, Uasin Gishu na Kericho 21.
Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tumenyererei mũrimũ ũyũ wĩkuo na no ũrathiĩ na mbere ũgĩtoragia na namba ĩrathiĩ rĩu ĩkĩongererekaga. Tũririkane gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask na ti gũcokera mask maita maingĩ na ningĩ gũsanitize mahinda kwa mahinda. Tuingire rĩu iharo-inĩ na nĩ atĩ a Kenya mũthenya wa rũciũ marĩ na mweke mwega wa kũrirũkia bendera thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ ma half marathon na marĩa magatabanĩrio kũrĩa mũciĩ mũnene wa Poland. Mahenya maya ũcindani mũnene nĩ kũrĩ timu ya Kenya ĩrĩa matanyĩtwo gũcindana mũno na ateng'eri kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia, oro ũndũ ũmwe na Uganda thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Timu ya Kenya ĩrĩ na mweke wa gũcanjamũra thĩ yothe mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mahenya ma gũtua ng'ongo marĩa makahanĩka rũciũ bũrũri-inĩ wa Poland. Mwena wa Nyarari timu ya Kenya ĩtongoretio nĩ njorua wa The Paris Jepchirchir, Joycelyn Jepkosgei hamwe na Rosemary Wanjiru gatagatĩ ka a Kenya angĩ. Mwena wa arũme Mũkenya Kibiwot Kadie agakorwo mũhari-inĩ wa mbere, oro ũndũ ũmwe na Morris Mũnene na Bernard Kipkorir, kũrĩa makang'eng'ana na njorua wa thĩ wa mita 10,000 Joshua Cheptegei kuma bũrũri tũrigainie wa Uganda. Gũkĩrĩ ũguo njorua wa thĩ maita matatũ Joyfrey Kamwororo ndarĩ thĩinĩ wa mahenya ma mwaka ũyũ na kũrĩa akoretwo agĩthĩnio nĩ nguraro. Mahenya ma Nyarari makambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya na thutha ũcio thaa 7:30 cia mũthenya. Mahenya ma arũme namo mahũrwo mwaki. Aneho tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 3 mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a. Niĩ tutapatana kesho mathaa ma hwainĩ getha ngũtware na mtaratara nginyagia hingo ĩyo mũthenya wa rũciũ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo na tũgũteithanagia na Cikũ Njũgũna ũrĩa nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.